thank you so much mwiroreri wakwa muthenya wa umuthe ngunyite ogani kuria guothe ukire withaini wa bururi wa Kenya nja wa bururi wa Kenya and especially andu aria me kuria diaspora na aria maroka this festive season karibuni sana guku Kenya muke tumucerie muke tumutware kundu ta guku kundu kwega and of course nitwene mugukerana ni mukuigwa wega. Now away from that umuthe ndina mugeni wa mwanya muno makiria na nyambe ngunyite ogani thiini wa channel ya Wanyiko Mugore official na Murori TV gwiraga turutaga wira na Murori TV tondu ithuothe turi utheri wa ruriri. Umuthi ndina mugeni wa mwanya muno andu aingi makoretwo makienda kuigwa kuma kuri we makoretwo magimufuata through her platforms but today of course twinake haha thiini wa metha yakwa na nitukorwo twina maundu maingi tukwariria koguo ikara mitambo-ini twariririe nake and I'm very sure ni ukorwo ki enjoy njitegeria ndu munyiti ogani nigetha twire akoretwo hana atia vile diaspora kuko, how is winter there, and of course karibu sana. Thank you. Hey, mambo. Poa. You good? No ndari no icio. Ndikuwa ndari gwa. Kirigani ugitikira gukura. Ndikuwa ndaigwa. How are you doing? I'm good. Karibu sana. Asante. How are you feeling now that uko Jamhuri? Mani ndiraigwa wega. Riera riega taki. Ndirakoma toro ngakoma ganyoto. Ukaigwa wega. Ora gutwika nguku ni iranjukirie tene. Niki? Nugu gututire ngo. Amerika gutiri icogo yukugaga. Riu goko na sigina gatari kwaya. Igwa ya neighbor mwena. Toro wora thaa kenda ri. Gicokaga ngakoma thinacara. Kanjia gutara miitiriro. Niki uramicite muno urarire uraigwa wow. Kamukimo ka Nduma. Ka Nduma. It felt nice. Na gafirifiri kwa umbali. Kai, ko githaka. Na mutura. Na mutura. You'd missed that, it of course. Na mara fresh. Imagine ro ni atera ya mara. Thikiriria we thi ukenjo. Mara magucinwo. Maburi. Koguo na gwithu twathinja mara ndikamate. Please. Kagerie. Vegeithia mwiroreri. Mwiroreri witu ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria mwathani njitagwo Tata Essy kana Esther Muthoni na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa na ndimukenu ni gukorwo turi haha na tukakena ni tondu wanyu tondu makorwo mutieroragira kiria kamwana gaka gaikagia tutingire haha muthenya wa umuthi ndakwira no tumite kuraihu kurataki come a very long way. I'm telling you very far na ni wani encourage muno no muhaka tondu ndio tukimenya ni ndakoretwo ngiambia career ya media yes na tukiambia na ngeigwa na ni maingiaria no njitikirike eni etiko so ndenda tugira thini wa rugano rwaku I know you have a very long story. Oh yes rugano tugitutukuna reti haha ri tutingihoria mitambo I know no tuguthie tukirengaga ku uguo twire how is life in diaspora but of course tukwamba kwambia muturire wa guku tambe tumenye kwanyu ni kuhihi neguo guitu ri ni aciari akwa my dad oimite mwena wa Masako baba itware muikamba ala na agicoka kigia na kairitu gakuma Kiambu getagwo Jeni wa Ngari na magigioka Githurai niko twaikaraga riu ni kainjia Githurai gia 44 kijiji getagwo Kiagisiri iyo ni muithaga Nairobi edi we ukire dynasty nginya hau twakinya ni ndakugeithia then uguthomera oku Nairobi guthomera ku Githurai kiu thie primary school ku Githurai kiu ngagikinyia hau wakinyire ha primary ndwathomire tondu primary ti guthoma you didn't extend primary ni nginya ha class primary akire 8 wakinya hau nduguthi na mbere nguthi na mbere ndutite mbeca ku cia guthomithia na githoku giki giothe urutite ku katari Ngai kamuiraga roho wa Ngai maandiko maiga atiriri Wanyuke witu roho wa Ngai nyatuteithagia iguru wa maundu mothe right atuteithagia maundu-ini mothe ungi limit roho wa Ngai uria angigwikira uguikara we limited right no ungimenya ati ndari undu atangigwikira ni agwikagira maundu mothe right riu nie githugu kiu njaragia ri ndikiaragia ni githugu ndehoeire ngira roho wa Ngai angikorwo uria njiguaga prophecy ria ndanaigua ati ngathie all over the world nie ndigakuwa mukarimani aca agigufundithia ndamwirire ni ukuhe githugu nginya gutwe ucenjie rurimi rwakwa ndamwire ucenjie rurimi rwakwa arwarie githugu and here I am wow riu hari ki primary ri uguthie ku hihi muturire ukorwo hana atia uragithie ku urathi urariki uthie ku no gwikara ku Githurai mukendia cang'ana mamu wanyu kai mamu wanyu ni cang'endagia of course niki mami ekire oguo
mami ahikio ni baba witũ ri ni marehanire igũrũ de class 2 right marehana igũrũ ri mami akirakara akiona ndegũtũra ahũragwo ni baba na agĩciria rĩu tondũ ndangĩenda kũraga baba ri agĩbanga tu aume na ciana ciake right rĩu agĩgĩtuoya agĩthiĩ na ithuĩ rĩu kũrĩa agĩthiĩ na ithuĩ rĩu kĩangĩcirĩ kĩu na kũu na mami witũ arĩ mũtumia wa thoko kana marigiti baba nake arĩ manager wa fertilizer mwena wa Kiambu so we were doing fine twĩna baba until mami witũ rĩrĩa oire mĩrigo agĩthiĩ na ithuĩ hau nĩho twathire kuona thĩna ũtarĩ ta thĩna kũu nĩkuo twararagĩra ta mũtugo kũrĩa irio ciakoragwo irĩ kismat nĩkĩo wonaga rĩngĩ kwa mũndũ wĩna thĩna thiaga ndĩmũhatũrĩte thĩna-inĩ wake tondũ nĩ njũĩ thĩna nĩ kuga atĩa nĩ njũĩ kwaga irio nĩ kuga atĩa nĩ njũĩ kũigua mũndũ akĩnunga thigino ndakorwo akĩigua wega so mami nĩagĩtũrarire na thĩna mũingĩ mũno kũndũ twakĩendagia sang'aa for survival na bangi yes nginya we nĩwendete bangi Wajakoya kana kĩo amũsapũtaga ũguo of course ndendaga bũrũri ũthiĩ na mbere no ndiamũsapũtaga niĩ ndarĩ wa hasla damu yes na rĩu mũtũrĩre ũcio kũmũikaria kwa ihinda rĩigana atĩa no watũikarĩire mũno actually mũtũrĩre ũcio no watũikarĩire ũkarũndũ mwe mĩaka igana ũna mĩingĩ biũ tondũ watũikarĩire kuma no na rĩu matigana na baba witũ ndĩ class 2 kana standard 2 right tũtiagĩconwo nĩ all through nginya 8 rĩu nĩ kũrarĩra ta mũtugo nguo mũtirĩ na nguo cia thukuru iraka nĩ iria nguo inamanaga ũguo irũgamaga okana tarĩ tawe bibi harusi tondũ mwana wa haha mbere nĩ nguhĩ na kũrĩa thutha icunjurĩte yacunjura nĩkĩ nĩ iraka kũritũhia nguo ũhanaga bibi harusi no tũtiagire gũgĩkũra tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku ĩni na hindi no othe ũrĩa kairĩtu naive I was very innocent very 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 innocent right but I really thank God muthenya ũmwe rĩ wĩtĩkie thĩna biũ niĩ thĩna ndĩũĩ mũno muthenya ũmwe nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo rĩ mami akĩndũ mathiĩ ngakombe kĩndũ nduka-inĩ andũ mathiĩ ngakombe rĩ ngĩthiĩ ngĩhoyaga Ngai kĩra Ngai witũ ndahoya atĩrĩrĩ ngĩthiĩ ũguo na bara rĩ nyone mbeca thĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa I'm telling you true to my words ũrĩa nderire Ngai ndathire ũguo thiĩte ũguo itanakinya kwa kũrĩa nderire tũthiĩ ngakombe nduka-inĩ ĩyo rĩ nĩ harĩ na kĩwanja twathakagĩra kĩarĩ kĩihũrĩte tĩri ndakorire mang'ori matatũ kĩmwe kĩgwĩte harĩa kĩngĩ haha kĩngĩ harĩa na marĩ mahiũ mang'ori nginya nĩ manjinire nĩ mahĩtanĩrio magwetereire ngĩoya mang'ori macio wega ngĩhũndũka ndiathire kũrĩa nderetwo ngakombe ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ ngĩra mami nĩ ndona mbeca kĩnjĩra maesteri ngũkũhura kũrĩa waiya mbeca icio ucoki ũrĩa wakũne mbeca nĩ ũkũnjĩra nĩ wĩra ũrĩkũ waruta waheo mbeca kĩmwĩra he mami nĩ kuona ndona mbeca niĩ ngũthiaga ngĩhoyaga Ngai ndamwĩra atĩrĩrĩ handũ ha tũthiĩ tũgũkomba na nĩguo tũkombire nginya tũkarega gũkombithio rĩ njĩtĩkire tu Ngai etĩkire tu nyone mbeca thĩ na ndona na mami agĩtĩkia and that's how twagĩire na irio mũthenya ũcio so we've gone through a lot to a point that twa inherited nginya wĩici wa kũiyaga irio nĩ ũrwaiya ĩni nĩkĩ rĩu ma gũkĩaga kũiya tũrĩ ĩkĩ na rĩu ũkũiya kĩ ta rĩu ngũkũ ciene kũndandia maheni ai ngũkũ ciene kũndandia ngũkũ ĩgoka kwanyu tũmĩtwaye ũcitega oi kĩri ũgoka mũcere kwa mbali rĩ igoka igĩũkaga ũgocoka koya kĩmũrengeti ũkandandia hua yanyitwo nĩ mũrengeti nĩ kuma ndĩngĩaria nĩ twana gĩtharĩ kai that was the life you used to have yes amiona hĩndĩ andũ magathũkũma na nini atũmaga na kĩrigwo mami nĩkĩ andũ magathũkũma tondũ nĩamenyaga kana gaka nĩ gokaga na thũkũma ingĩ extra rĩu nĩ ndakeneagwo mbeca ngakĩrwo Esther thiĩ ũgũre thũkũma ithatũ hanyina wa cikũ ngakĩoya ciringi ithatũ ngathiĩ ũguo ngĩrũgarũgaga ngĩmenyaga ũmũthĩ leo ndakuua paper bag ngagĩkora nyina wa cikũ nake rĩ na nĩ ahurũkire arohurũka thayũ na ĩkorwo arĩ muoyo rĩu ndĩ gũkũ nyamba thiĩ ngamũgũrĩra thũkũma cia $100 nĩ mwĩra mũndũ wa Ngai kĩ-10 rĩrĩ nĩ ndanaiya na ndũĩ nĩ ndaiyaga matwarĩ irio ciaku by force
ndathiaga gikora ndunyo yake ri kana gathoko gake ri ekirite mathukuma maingi ugo mathaka takigo o nagita gututhirikia igu twina thina na kiri ta mahua makirithi mathi ani ngamenya nawe umuthi ni turaria gwitu tuigani gamera mami anjira atiriri uthurire thukuma iria ciina hau rungu icio ciina hau rungu Esther icio githe ndirenda nigetha akiina moguo ri na nini haha na raciikira ku baba Bangi ngimuneyo ndingimune nga make sure ndai ata ithathatu acokeri wa kunengera ithatu ngagicikia hau tukona gia kuria na mamu anyu ndio kuria indo icio waruta tamakada njuragia niona aganiona gariri kana gakagani kokogi kamjanja hedio murigana kwanyu nyona kamjanja rutwa kiria atandatu you are 6 no atandatu we niwe wari nini ka chap chop na ni wake na kuria ndi niguo tondera tuthiete wega ri hindi no yothe ri because nie ngikumenya ndakumenyete ukiina yes na ngimenya ukiina na thauti njega niguo hindi no yothe ni umenyete kana no uke uine kana ni umenyete he kindu ngituika tukumenya thutha mutheri ona gutwika ne twainaga kanitha-ini gwitu tukoya twa ciana toni ndakire munini muno na kiwambu gitu no watongoragia kwaya cia teenagers so we knew we could sing tondu na gwitu ri mami matanatiga na baba ri ni twainaga muno gwitu hwaini twainaga he rwimbo baba itu atwinithagia rwa gikamba ainaga atiriri Akristo tomotonge ngai mobea akatonenga mwana wake atena naye nikatha tuoboswe ivo nikusemaje Akristo tomocokerie ngai ngatho ni tondu ni atwahire mwana wake nigetha tuhonoke riu nake baba nake mami itu nake inaga andu aria thiku na horeri mengoro njega ciuire tha ni mecia itari jabanio take maigwe riu ri gwithu wakorwo kigocwo na gikamba kwaja ta wathie o hwaini ithuothe twikara kametha-ini ta gaka tugathiuruka na gatarama ga kuhura biu ka ngurino niguo na tondu ndaigua wacokera uhoro wa your mom and your dad gutigana ri what do you think was the main reason my dad I think my dad was abusive ni ahuraga mami no tutiamenyaga ona gutuika muthenya mwe ni atwikire so violent to a point that mami irio iria atigitie riko ria mundu atigaga irio cie njiko-ini tondu baba riu ndakire arakinya nigetha akore irio ni ikire o warm nigetha ri irio hiu baba rire ingirire ri okire aguthite njiko ria teke so that one ni na ndari favorite wa my dad that one ni atumire menye baba ni akoraga ni ahuraga mami yes na muthenya ungi agikimuhura na akimuingata na tondu ni ndari favorite wa my dad mami ni etiria akinjira thie thaithe baba nigetha amwitikiria acoke nyumba ngithi na kuu thiini kanyumba kau tikara tunyumba turumu tutu ngithi na kuu thiini ngimuthaithe baba reke tu mami aikire nyumba baba ndangiendire menye ni igatite mami akinjira thi wira mami wanyu aikire nyumba no mwirire ikare nja ni atua nyakiega ayeni anakiria na favorite daughter akitia ni kiru riu ni wa mwira ikare nja no ugire mami wanyu ikare nja ira mami wanyu igire ku nyumba riu nigo mami igire riu that is when I knew baba ni ahuraga mami so that's why matiganire tondu mami could not stand any more beatings that violence yes it was too much tondu hey ageretia kona riu ni baba ni amuhurire muno akioya kahiu akimutheca nako mami akitheca baba wanyu ko ngingo mareke theke tondu gutite thekagwo riu ri amutheca agicoka akimwitira ngiria ngari akuo agisave muthuri tondu ekire uguo tondu yari self defense amuhuria na ndaratiga kumuhura so riu mami ri akihiukirwo akioya kahiu nake akimwika uguo to a point ate makinya Kiambu hospital tondu baba ni agwa muno na nduthi ni amenyetwo muno Kiambu na ningi no ari wa ministry ya kiria ya fertilizer manager riu ni baba ni atwarania kona nduthi ngwiciria baba kone wa mahinda maya no ongira atwarithia maprado na makari maria mangi riu ni akoragwo na nduthi orio ni kieka ri akiuga ni kugwagwa na nduthi agwa uru mami akiuga nduge ni ndie ndagutheca njohorere ciana uga ni ndagutheca njoyo ndwaro borithi urere ciana baba akiuga baba ni aragia githongo muno ri muthomu take
akira ndagitari akimera no just ignore my wife, she's just crazy. I fell on my bike. I fell on my bike. Aikarire akiuga I fell on my bike. She didn't touch me. Akiuga kogo no way tu ndongienda njohwo. So she, even my mother loved my dad so much. Right. Ona baba itu nyendete mami muno tondu gutire mundu ngikara na mutumia na maciare cia nicio ciothe matari ndugu no riu mami akiona haro yo is too much na ndekwenda kukiuraga baba riu akiona akimweherere tondu riu thiku ici nona ni kugithukite andu ni kuraga na maroragana riu mami ngwiciria onire hiu tondu gwakinyitana muno ri aumirie na ciana ciake akaria thina nacio Oi. Tareke tuigira atiriri riu haha ni warikia cukuru ni warikia riu wi muiritu munene riu wi muiritu nginya you know na ngamenya nona muturire riu hihi no yairitu atane mangiarikirie class 8 mathi ya kwandikwo meidi kana magathi gwika matata mao Nairobi no we ukiri Nairobi ni ri kwanza ni twari na tata itu atongu muno by the way. Wow. Yes. But to the point I don't know why tutiathia gwikara kwao. Mami itu ni endete muno kuikaria no kodai na kindu ni kana ciana ciake. Niguo. Yeah. So ukuhurana na muturire no muhaka hurane naguo ndiare na option na tondu twambiririe kuina turi anini ri twambiria kuina ndiri kindu about class 3. Right. Class 3 kana about class 4 hau to ni dirikanaga either for I think in standard 4 tondu ni dirikanaga rwimbo rwitu rwa hadia bwana rukiinwo thukuru ngima rucini preps ira cia rucini mwarikia parade ri uria andu macoka kirathi ukaigwa riu ni kwa kumukamba mukaina rwimbo sikilizeni mtasikia ndaigua wega ma. What do you mean rwimbo rwa mwarutite macukuru? Yes, mwarekordete macukuru? Of course ni ndakire class 4 mukirekordi rwimbo ruu tata hutiria nini ngai na niguo ndarumenye ruu rwari rwa keri iyo yari album ya keri album ito ya mbere twamine 1989. Yes. 89 nikio ndira celebrate miaka 34 ya wini. Hamwe riu nginya na keria. Riria ndambiririe kuina. Tondu ni ya wini ti miaka 34 ya CD ciakwa. Kana yaku ni miaka ya wini. Get now the concept. Miaka ya wini. Right. Tondu that's when I went to the studio the first time. Ndainaga studio ngionagio kamothu gitu Nice Biscuit. Ni wa mathina tagwa mathina muthuri ucio. Akajiko. Ina ngeko. Ina. Teni wetu niko ya moral. Ndio ni ataka mudhuguiti ka Nice Biscuit. Tutonika kanega ku ina. Kaina na mayoi. Niko gorebora toini ro berere. Ngina gwatiriri. No ariho makimwendia mwathani. No ariho makimokunyanira. Emweni ne makagana gaina muno. Deshiria uria mamwabithirie. Uno toini 1989 tukocoka tukina hadia bwana 1990. Kogo tukinaga nyingi cia kuzaliwa kwake Yesu Mwokozi nyingi na nyingi. Na ni nyimbo ko yandikira kana na ruru heru boro andu meciragenirwo ibuku nitaingia lango lake na sifa moyoni andu mainaga mageciria ibuku ruru rwa My Sister gutunga okoro he mundu arwikirire ibuku-ini arwikirire uri andu moyaga nyimbo ciane matahoete rutha mahihi makiriwikira ibuku-ini but right now hiyo ni wimbo ya my sister. Wow. Wa boy witu mutumia ndacabitie muno tondu uri anda hindi yo tondu akire muhonoku ndoko uguo ngirigimaraga uguo ngigwa riu ni hindi ya kwijibamba ni guthie ni guthie kiria ni kunyua na tondu uria turakura no uguo mundu athiaga mukihananaga ri ni twahanina My Sister muno. Right. Ni andu magiciragia kawamboi gaitu niko gekaga atia kanyuaga mtima boyo hadi bwana tidankosa gwe muriu na hindi yo niwe ani na ndire apologetic hindi yo tondu ndakire mwana no maka ndijibambe no ni ngiuga akindekere no ni arandeke nturaririra na njira esta witu interview esta witu we will come to that toguka hau lakini tondaigwa hau that's an episode on its own tugukinya hau reke tumenye atiriri tondu waingira ha kunyua niki gigutriga riu ukorwo ni wanjia kunyua na ni wa ngire teenager ndenda kwijibamba hau ati kindu gatiriga neko higwa ni adolescent ni kuona ni wagimara na Njohi nyuago ni andu agima ndagimara ngina gibande ndirakia kunyua niki na mamu wanyu ni aramiruga mami ona twarugaga before ni tutigire twambia kuina ri ni twatiga na Njohi. Okay.
tondu ni twambia riu ambu itu ni ambia gwituma crusade ni aguthina agakiendia tutepu akona mugate wa yuka naguo hwaini na ni nyambirie backup kuinithia andu riu ni twagia na macunku meri mucii ambu yaga ni ndi nacio itari nacio riu ni tugigitika kwendia canga right wow riu ha ni horu wajia kunyua eni mariu kunyua no kainuka urio murefi wa eni ndio ndrenda ko imagine we kairetu gathaka kairetu compost manyanga niko karara koru muno kahuraga rume niko kairima niko karara kahuraga rume ta kwa gabata tell us about that life okenyua gacai no gacai ka na ngai ka jamhuri Jesus Christ kagirete kwagira ko ne ka ng'ombe ngai karia ka ng'ombe ngakona ndingenda cukari oh my goodness ni kunyua tumae ngai kuna tumae ni twega tajira atiriri ndakunda tumae nginya ndamba gutukanirwo I know gwatharika wasigima no rimwe kwamba kwanyitana kidogo tajira atiriri muturire riu waku waingira ri ukorwo hana atia na hiyo kuingira period ukunywa ihinda rigana atia ni ndanyuagire tumeka tuingi tondu ni kwagiriire ni kwagiriire wabio ni na rita ciaku ni kwagiriire mpendwa tondu riu ri kwira ko ngiaga gwika maundu mamwe we mwithiri ukameka wagimara na handu hatugiane ndagimara ati niguo ati ta riu tugi ati ngakianga ingikorwa ngakia ati hindiro ni hindi ndirambia gutengerania na Njohi ri una naguo ndiguti gukona uthi wa na mbere wa muturire so I had to do what I had to do at my that age right so ulijibamba kabisa kama nini what is the craziest thing yenye ulifanya nginya umuthi ni ikaraga waikara handu gogethithimuko ni kindu wekire maikarete ate kuhurarume tamaikarete ate ndi kana ciana makuite na migongo ndio tahe kuhura na iko wagathi kuigere watorwa wiki imwe we nama tamako ngenyona ndakarite ngiumiria ria kamuti wanyuike ngiumiria ria kamuti kafanyite misici juhe handu hangenirie muno ni he mundu ndihayaga story ku ndiramwira ndiguthii handu Uncle Sam ri hari iguru he andu twahaicaga hari iguru tondu ni koinagwo band live band hari athe hena live band akina ulinzi orchestra ni kujibamba ni kuigwa wega riu ni Saturday afternoon right ni ndai ma studio riu ndi loaded ndio nyinukire ndeka shopping witu ndatiga ndari ha nyumba kogo ndi chonjo na ndatigia cia muhuko cia kujibamba riu ni ndathi hari iguru wi hari hakoragwo ino ni wall arafu ruite cie haha na kuria kianda ni kumurakiona music ngikora haha ni hari na brother ikarite haha ni kogo ndikaria giti kingi ki haha tondu tikia mundu ni kirafu mundu ucio ni aragia muno ni aragenaga muno no igora kanwa Njohi ndi ciero oithio ni mandira kwira akiaria matoho-ini make akiambia kunuma kai na ndikundite onake kana ko kimurega wake muregire gacagaca-ini iyo atiriri ona mundu twaikorwo ari wanimo tondu ariri you can just be an animal if you would think mundu ni hindi oka omwariria akirega ndo and again I hated men so much no ndathuire rume tondu wake tondu baba ni matigana na mami ndina ruo rokoga kurerwo ni dadi niguo so I really hated men right tondo riu mathungu macio mothe ri kana hasira icio ciothe ri nikio ndaroaga na rume because I could feel kuruta bitterness ya mundu rume tondu muthu where is my father right why is he not raising me up riu gitwika mundu rume na ume nikio onaga ndacogothwo hiukagirwo muno ngujira kiundu kiu bado ni togo kahe kiundu kiu tondu nikingiaga riu kamuthuri gaka ri gakinuma ni ngirigwo riu uyu ngumwika atia kire riu ni agikorirwo akiruma no uguo ri agakijorota na kara kara kau ndakarumire wanyuike ndarumire kara kau muthuri ucio augire mbuta mutumia gai na ndirakareki uregete nako ndagekire na ndio na ndi muriu akiuga bo magikanyitana hinya gikarumia ma gicoka gikarekio rimwe mabouncer mageuka ni nini hapa kimera nataka kwanza mniambie mimi na huyu nani ataka hapa nataka mniambie mutu itwa to ndari customer muno ndari customer like onaingia thire nyu njage kuriha matingi hajuririe mego follow up the following of course ni Essy achana Essy atakuja kesho kulipa so riu no mahakagia kuirwo juju atwarwo nja ngigwa ndikuo take tandaka we
Hey, nĩ maica matarĩ mega. No mega nĩguo ndĩroiga mũndũ age-inĩ ĩyo rĩ. Reke andũ arĩa makũhota gwĩka ũguo rĩ marĩkanie na maũndũ macio tene tondũ na athuri arĩa matanyuire me ciana. Anake arĩa matanyuire merĩ anake. Thaa ici nĩ athuri arĩa marangia atumia ona macohi. No mũndũ wanyuire wana ũcio wothe agĩkiania wa macohi gũthiĩ out disco ngandũ. Na nĩguo niĩ nyuire maĩ haha. Na nĩguo ũyũ ũragire na maĩ baba. No ndũkamake we ndũkanyua wega igũrũ. We yaku nĩ hĩtũku. Tondũ tũkanyua. Tondũ kĩrĩ mũchungaji. Nĩ mũtungatĩri. Yes, rĩu no menya nĩ kwanjia kũingĩra heho. Nĩguo ndona. Gĩthondeke tondũ kanya gaka ga gũthondekwo. Ngũthondeke. Akĩora Ngai nĩ akarehe. Ũtanamba kũgĩa people dige. Ambia rũgamĩrĩre. Tũmĩrwo SMS harĩ Badaloni. Ya nĩ tuthi na mbere mũndũ ũyũ nĩ wakĩmũhũra. Rĩu maũria mũthuri wene kĩ. Aranjorota nĩkĩ akĩnumaga na ndiũkĩte gũkĩnyua mbeca ciake nĩ ciakwa cindehire. Nĩkĩ aranjũria. Na nĩ waigua wa mbere ndĩmũrakaru nĩ athuri. Tondũ nĩ ndĩona baba nĩ afĩrire mũno nĩ aregire gũtũrera. So rĩu nĩ ndagĩkoragwo ndĩ na mathiri macio ma nĩ nde protectaga mũno na nga protect mũciĩ witũ mũno na ciana citũ. Nĩguo. Mũrori tuthiĩte na mbere na kũigua rũgano rwa Tata Essy na kũrathiĩ gũkĩhana ta gũkũnyitana o ũrĩa tũrathiĩ gũkarekania kidogo. No tũgũgĩthiĩ o ũguo kũhana tondũ nĩ bũrũri ũgĩkũra. Of course okorwo ndũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Mrori TV na Wanyiko wa Mũgũra Official, you can opt to do so. Subscribe hau na page yako of course kũrĩa mwena wa Facebook na YouTube. Facebook njĩtagwo Esther Muthoni Tata Essy. Na kwa kũrĩa YouTube njĩtagwo Queen Essy Queen. Kana Esther Muthoni. Exactly. Tuthiĩ tũgĩkaga ũguo tũgĩthikagĩrĩria rũgano rwa Tata Essy. It's a very interesting story. You need to write a book. I should. You should. Rĩa ndacĩire na gĩthingithia ndume nĩko gĩthingithia story ciakwa rĩ itangĩcĩa haha rĩ anjĩrie Essy. Kotangĩtĩkĩra ndũke otha ibuku rĩaku manjikare thĩ ndĩrĩa ndĩke tũtonge. Tondũ wega wa Ngai wĩ haha. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ harĩa arĩ karatatũ. Ngai arĩ ho. Ndũgũcia maũndũ macio. No wega rĩ hau wagweta Ngai nĩ weka wega tondũ no we ugĩte tũriganwo nĩ maũndũ makũrũ. Marĩa arĩkĩtie gwĩka maũndũ merũ. Ha kĩreke tũgĩthiĩ na mbere. Hihi hatred ĩno wĩnayo ya towards men rĩ nĩ gũkinya handũ rĩu okinye ekinya mũico. Ndambia kũdate rĩ nĩ gũthira. Nĩ ũka ningĩ wona njana. Nĩ gũthira ndambia kũdate rĩ nĩ gũthira. Ũkuona njana kũ? O kũu Ankosam. Aca nĩ ndiandĩtagia andũ irabu. Gĩtĩkagĩra. Wow. Ndago yako gũthiĩ gũkĩnyitaraga. Ndietĩkagĩra tondũ ndionaga kĩndũ mũndũ wa kĩrabu angĩhe tondũ Njohi aragoranĩra no ngũndĩgũrĩre. Wĩna mbia cia kwĩgũrĩra of course. Haya reke rĩu tũke tũingĩre rĩrĩ harĩa rĩu ũgũkorwo ũhonokere. Nĩkĩ gĩgũtũma rĩu ũigua atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngũtigana na Njohi na nĩ ngũingĩra ministry-inĩ nĩ ngwanjia kũina na nĩgetha rĩu mũtũrĩre waku ũke gũcenjia. Reke njuge nĩ ndathire na mbere kũinithia andũ itarĩ mũhonoku. Yes. Ndĩrĩ o mũrĩu na ndĩ mũrebi na ngathiaga studio nginya ndĩ mũrĩu. Koguo kĩheo gĩkĩ rĩ nĩ kĩheo by then gĩtiarĩ ministry kĩarĩ kĩheo. So I have done so many songs with so many people ona itarĩ mũhonoku. Mũno. Aini aingĩra ingĩ ndainithĩtie rĩ ngwĩciria ndamainagĩra itarĩ mũhonoku. Until ona matiamenyaga rĩmwe rĩu tondũ ndarĩ mũkari mũno na ndatũraga na manding'ang'a mairũ. By the way I was a very quiet woman. Niĩ ndiaragia. Very violent. I wasn't. Tata twĩre atĩrĩrĩ hau ũguo twathiĩ studio mũrĩu. You can remember one song wathire studio mũrĩu ũkĩback wĩ mũrĩu kana ũgire ũrĩkũ? Jina la Yesu limeniponya maisha. Jina la Yesu limenisamehe dhambi. Na ngaigua ũguo na ndĩ mũrĩu. Mana rĩu rwĩmbo rũu rũtũra na maguta mũno nĩ tondũ rĩrĩ na maguta ma Ngai rĩ maguta ma Ngai matiumaga na mĩtugo mĩega ya mũndũ. Maguta ma Ngai nĩ Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Ũcio ũrĩkĩtie gũkũhonokia ũcio nĩwe wĩkenagia thĩinĩ waku. Na nĩkĩo ona andũ mangĩkwo atĩa ndungata cia Ngai ciĩkwo atĩa ihakwo ndoro ciĩkwo atĩa kana ona cio ciĩhake ndoro itingĩhaka maguta ma Ngai gĩko. Njigua andũ makiuga nĩ maraconorithia Ngai. Ngai ndaconorithagio nĩ maũndũ ma thĩ. Macio maũndũ ma gũkũ thĩ matigiaga Ngai hakiri. Koguo rwĩmbo ruma na nĩguo rũndathimaga ma. She knew but she was my great intercessor.
Angela atũraga hoyaga nĩ ngahonoka ona akĩnjitĩra mawĩra make mothe nĩ amenyaga ndakoo mũrebi na akoria atiriri mbona lazima Esther aimbe akaiga mimi niko najua siku moja iga niko na yua tore mkongo niko na yua siku moja Esther atakuja kutoa ushuhuda Mungu atakwenda kumuokoa nataka aimbe na mimi aimbake tu na mimi anakuja tu akiwa mlevi hivyo tunaimba lakini siku moja kwa sababu walinamuombea sana atakuja kutoa ushuhuda na rĩu ithe ndigĩtuĩkĩte wĩira we ndungata rĩu ate nĩwe ribacaika eni no gũthaka na Ngai we love God for that we bless the Lord how long did you waikire mũtũrĩre tarĩu ũgĩtua gũtara mĩaka yaku ya gũkorwo wĩ mũrebi rĩ waikire ihinda rĩigana atĩa tarĩu nĩ njugaga tũmaĩ tũtũ nyuĩte mĩaka tarĩu mĩaka 20 rĩu ingĩtara njuge atĩa tondũ rĩu no ũtarie kuma mĩaka ya 19 years nginya ndĩ na mĩaka 27 So that is a span of 8 years. Yes, I had fun for 8 good years. No kunyua gutharika gabangi kwa ubali. Kabangi kwa ubali ri. Kabangi kwa ubali. Kaba kwa riama, kabangi kwa ubali ri. Andu ndakainiherire. Na gatiari koruo na gutuikaria kanyure thiko igire ndoni no kangũrũkie. Ndaguthire paf. No ari. Nĩguo kagucagia mũndũ akagamba nĩgetha kaingĩre mahũri. Ndiye ndahutia kaba. Kengũĩre mũhonoki ũyũ. Deputy Jesus. Kekagwo. Ocokoyeka. Nĩgetha kaingĩre mahũri. Kahara ta ũrenda gũthio. Na gathira rĩ, gatiteagwo, kaigagwo haha kara-inĩ gaka. Ũkagucia na rũrĩmĩ ũyũ. Ngina gathira bangi ndĩteagwo. Mahĩni. Ũrate nĩ kĩbangi. Kai. Ndĩteagwo. Rĩu rĩ gĩkĩgucia ngĩona rĩu ĩno rĩ ĩno anga no ĩkĩngũrũ no ũgũrũke gĩtiga tondũ he karata gakwa kamwe kagucirie bangi twĩ stage ya 44 rĩ tukĩingĩra ngari twaingĩra ngari twaingĩra ngari nyenda ikaria gĩtĩ harĩa mbere na koya ikara thutha gĩtĩ gĩa kerĩ niĩ ngĩigua kambia kũnegena tondũ twaingĩrie ngari tena music right Ado magucetie fagire kana mena fagire some of the people do not want noise na itoko nĩ kĩongoragwo ngirĩte tu mũndũ ajogotha tikamũripukĩra to ndiaragia nĩ ndakwaria mũno gatiuma na ndiendaga andũ manegenaga mũno nĩ ingĩkora we ũrĩa andũ nĩ andũ ũngĩnyona ũngĩgũthikĩrĩria igwo ũkĩndanga hakiri to ndirarigwo nĩkĩ ũranĩrĩra ũguo rĩu kairĩtu kairĩtu gakwa thikĩrĩrie nĩgetha ndige bangi kairĩtu gakwa rĩ gaikarĩte harĩa thutha and I hope gatiranjĩndorera tondũ kangĩgetha kathire no ndigũkũgweta rĩtwa tondũ we my friend niĩ ngĩigua mũndũ ũranegena kũu thutha ngĩrigwo nĩkĩ ngĩhũgũka ngĩigua kaiga atĩrĩrĩ ngĩigua kaiga atĩrĩrĩ uyu naye ni nini ngĩrigwo kai nĩkĩ karata gakwa kakanegena ngĩhũgũka ngĩgeka akija hapana sasa huyu badala imbe wimbo ati anasema anashina kifanya kama umbwa ngiuga kai kimwera kai wakiruma mutumia na yonu wa mweka ndamwire shuka igari ebu shuka twende tutaenda na igari shuka akiuma kakĩngemoria kwa nini unatukana huyo mama ati badala imbe wimbo ati akiuga ndio shay ndado maham kimwera wario mundu ara nikuhamwa rahamu rwimbo wa moria kuma hĩndĩ ngimenya ĩno bagiti njega ĩno ndikagucia rĩngĩ tũkĩra no gũkwaheria kuonana wow rwanda rwaku nĩ rwega ũrathie ũkĩnjinoraga sinone kwega exactly mũtũrĩre wagĩre nĩguo no karu no atiga bangi nĩ ndatiga maũndũ macio ndatiga kũnyua rĩu ndambia gũtuĩka kairĩtu kega ga kanitha na ngĩenda Ngai mũno na ngĩgĩikara kanitha nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ right rwanda rwaku nĩ rwega mũno tareke tũingĩre rĩu tondũ no wakorwo rĩu ũikarĩte mũtũrĩre ũcio wothe no waikara nja mũhũri no waigua wega ũgĩkora atĩa we US ndekire ũguo mũndũ ũgĩtwo Njohi he mũtumia wanyonire Facebook na akĩni DM muthenya wa mũthĩ tugaga DM tene ciarĩ inbox akĩni inbox ani inbox akĩnjũria Essy sasa ngĩmwĩra fit sana akĩnjĩra Ngai akinimefurahi kukuona online ngĩmwĩra hata mimi nimefurahi niĩ ndirĩ mũtigo wa kũignore andũ
na fans akwa ni moe nie ndignoaga mundu kana we munene ka we munini nie ndignoaga mundu Right. Akijira kwa nini ukujangia America akiamba akijira na by the way ni nyimbo ciaku cinagwo ni ciana ciakwa kanitha-ini na ciana ciakwa ri ni makagia andu muno tondu marigaga atiriri tumuthungu tutu ri turaina nyimbo cia gikuyu hau no me America no macinaga take kamwe kainaga kugoca Ngai ngoro ikenete kairitu nako kamwana gake kendete rwimbo ruinagwo wi mutorania na matura ma presentaga every Sunday ta dawa so akijira na CD odi nayo ri ni pirated koguo ndukambe kumaka ni tondu wa pirated ngumenyete na pirated na kaboguo tondu muthi ni twaraniria kinjira riu ri niki gituma ndugo ke America ngimira ni ndiri andu njui America ndiri andu aitu ndiri mundu njui na aria amoka ku ri matire makingweta akinjira riu Essy kwari 2009 September akinjira Essy next year April first Fool's Day iretagwo Fool's Day first of April muthenya ucio wa irimo 2010 ugakorwo America. Wow. Akijira mark my words agwitire Fool's Day neke muthenya wa irimo akirugo witagwo Fool's Day niguo agwitire tondu mucemanio ore wikikaga America mahinda-ini macio ri wikikaga that day. Alright. Mucemanio wa atumia wikikaga the 1st of April. Right. And I think ono muthi omekaga the 1st of April. Riwa njiri ingi kugwetera 1st of April andu no meciria ni muthenya wa Fools but to us it's a real day. Right. Akijira so nigwari na my sister nigetha wandikirwo marua uke America. Ugo niguo ndathire America. Na April Fool's Day 2010 ndari America. So we muthenya waku wa mbere ukinya America it was on Fool's Day. Yes. How was that experience? Waigwire atia? Oh God, it was so beautiful. First of all digetikirie I'm in America kuria Ngai aturaga njiraga ni ugathie all over the world na bishop witu Harrison Ngai amurathime muno akindathira maundu manene muno akinjira uguthie dunia ngima uguthie the whole world. Wow. Na kuria uguthie America nigetha witikie Ngai niwe wa gutuma America he muthuri mukuru gacemania ndenda kuhe true story na ndiye kandi ndaiga kaundu gaka handu ndiyo ikandirarikana ngiuga tondu kaingi tukona ihenya ria kwaria akinjira he muthuri mukuru ugoka gugwetha na muthuri ucio ri Ngai agakorwo amutumite kuri we nigetha agu connect na pastors a America. Wow. And that is only work agoka gwika hindi oni gukahura muhuri that in America ni tondu Ngai ni woko twarite America. Dakinya America dani na 2 days the third day muthuri ucio agiuka mukuru oimako muthuri ucio ri ari president wa kiama kiu kianjitite no ni aritaite koguo na ndarutaga wira wa ministry no ati akomete ri akigwa aiguire mugambo wa mwira he mwana uratumwo na niwe ukumuonia njira na egutumwo kwa this and this family. Right. Riu ona ndo amenyaga kana kwe mugeni ukire riu niguo ahurire thimu akimuria kwanyu kwina mugeni ukite kuma Jamhuri makiuga mugeni ucio ri ahana atia na atari atia ni kairitu kainaga akiuga reke njuke ndikone akimenya ucio niwe Ngai aramutumite ayoka akinjira Esa njitagwo ng'ania na ni ndumitwo ni Ngai na ndenda kuoya ritwa riaku nigetha hurire atungatirio the America thimu nigetha uhote guthie state ciothe uthie ukagoce Ngai uguo noguo njiritwo ni Ngai njuke njike ndaririre maithori wa nyuike witu ndiu ndiakire na kieha America na muthenya ucio riu riria ndathire mucemanio ni twerirwo aini aria mokite reke nyambe ngunde gacai tondu riu ri wagukunda ri ya ikuna gatubia ndo gatubia tokageria kondema omenye nditigagwo ni kurura no itua enehu tumaha muthuri uria ni ahurira andu othe America ma pastors. Yes. Utuike riu no kuhujia so riu ni toka mucemanio ni twambia guthie mucemanio gugitangathwo atiriri aini aria mekuo ri matikendie CD ciao mwirorere wakwa we uranjindorera haha njukite mucemanio America ni gwatangathwo mucemanio munene ta kiuria njukite ndikendie CD and funny enough I was the only singer thiini wa andu aria mahetwo marua andu igana ria 60 nie na mathakarua ni twahetwo visa
ya mucemanio ucio the entire team make decline so I'm the only singer okete thiini wa event gacoka go gatangathwo gutire CD kwendio niki ndio gutire CD kwendio andu makinegena riu niguo mokire makinjira atiriri Essy usijali uko room gani mutumia ore wadorire America ri ni andehire room yakwa ngimera mimi niko room fulani makinjira kugu ndiko tuguka kugurira CD tondu no muhaka tugure CD ciaku tondu hindi niguo CD riu cio wanyu hindi ni CD ciakoragwo riu magioka kwanja manjiraga ni ndiragura imwe wena CD cigana hindi ndai na ithatu wena CD cigana ndai na inya actually hamwe na nyitagira to nyitaria ni my fourth album ngimera ndina CD inya manjiraga ni ndenda ciothe inya makagura even beyond ukona mundu akunengera $100 ni ngiri 10 CD inya waririkana jamuhori ngai CD inya kamwe ne magana ko mau cia roketio ate weto yendagio finje nyingithia America CD gugucira kindio CD ciakoretwo ciacuka andu mendagia maratathi metagwo makancha mendagia makancha yani wira wathirite ugathukio so you can imagine CD nyari ni magana maigana na kwa wathie wona mbeca na maitho my friend mucemani ucio mugima ndedirie CD worth ngiri magana mere ma kindu in 1 million 3 days ndainokire na mbeca andu mamakire ndedirie CD ngiendia CD ndedirie PA wakwa kairitu karegetagwo Joyce Muso niko karega PA gakwa niko twahacuraga nako guku niko ndatigire gakiendia CD ciakwa ndakerire uria ngai ekite gakirira ikera ntuleritu tutikiendia CD but who is God no urahohania na ngai ni ugite ni gukorwo ni muthuri mukuru ni ko ni introduce muthuri ni okire go confirm kigo kia Jehova joke de mucemanio ngero ndikendia CD no gukwira ngomania gwathana ndangiathana ngai agigutemera njira ngoma ndangiathana ayurire gitingo ya kiumeria ngoma na tondu ni kwera riu uigire tuhe experience ya US uria koretwo for the last 13 years yes 13 years uzekeri nyambe gucokia jamuhuri o hanini ndaigwa ugatiriri he andu murarania your sister just like yesterday or something yes na ka history gaka handu woka kunyua ri nijugire ta he handu mutigire duramugweta muno what happened my sister my sister uri no menya ni ndainithagia riu ni ndaneneha ndambia kuina music yakwa nona tutigukiuma na thutha ini riu ndakigimara ni kuhitani muka kuhitania tikuhitania ni mugambo wakwa na my sister ri ni uhanaine ona ya ndainire we no wiki andu mecirie no wamboi waina we no wiki people could not differentiate mugambo wakwa na wamboi witu so oria twathia tukigimaraga ri migambo igathi kihananaga so she did not need me in the ministry tondu riu ndaina areigwika tari ore baki so she needs a different voice ire ko make that song to be so beautiful tondu if it's like oria day back aginyembo tondu ingitawa boy witu ri it won't make sense tondu ni tani day ineire so that's why we didn't sing again together even though iria ndari ku ri ni ndamuinithagia ria ndari ku no ndagithino na miaka 13 so she's been singing ndakorondoria kindu kiu ni giri mundu tondu he mundu ngeciria ni kuhitania ndikimwahitania nikio muraraniire ira asa kwaria ira ni kuga atiriri kumada ndoka amed kuma de ma America ria ndakinyire guku mweri 12 ni hindi turaririe na my sister ira thiko icio ithirite kuma 12 of December tondu have been so busy excuse me gifanga event ciakwa so even my big brother first born witu twari umuthi kuma ria ndokire mweri 12 so I've been so busy and that's what I meant my sister ni mami witu she's my mother ndacoka thutha ni tondu ariri mundu hihi ni tondu ariri twandakinyuaga agakirakara asa ndamenire haya riu ni tugicokea America moja kwa moja sasa hadi Marekani I know haya twire riu no wanjia riu kuria ni kwathii kuhana ta gukwagirira muturire riu gukorwo hana atia wabere ke ministry wise kana ke ministry reka tuigire ke ministry tuigire ke muturire tuijo tukanetio ke ministry wise re
wa mbere ndetikirikire muno America Right. ni ndahotire guthii states nyingi muno almost 50 states almost 50 states njitikirikite muno no riu nayo andu ni mathikiraga magakumenyera makona riu nyimbo ciaku ni maricionaga YouTube riu so of course ni gukinogia andu so ministry kiambia kwana ta ingikirituha tondu now people don't need me anymore they can watch my songs on YouTube right so kinda ministry ya CD wini wa CD ukihana ta wagia na challenge a little bit then later mutungatiri wako kuria ndathomaga etagwo Venerable Kimuhu ngai amurathime muno wa Saint akoragwo hindi yo kanitha wa Saint Stephen Law Massachusetts right that father of mine akejira Esther ni he undu ngai aranjira waku kimuria ni ngai arakwira dadi kijira ni ngai aranjira you are not just a singer you are not just a singer utondu muini the praise and worship too you have some greatness in you right ni ndiraigwo launch ministry na niguguteithia na gukorwo one of the members a partners aku na committee ya ku launch ministry yako giki launch ministry etagwo Shakaina ministry paketwo hapo ni pastor witu Shakaina glory yes so that's how now I started my ministry ngigena partners riu twekaga mishemanio maita matatu mwaka Crusade America Crusade yeah mugabanga mishemanio Crusade twabangaga mu Crusade ku America no ndungithi kundu ta guku gutari na covering tondu riua riara rikwara riua riage muti so riua riu ringigucina ri ona no urware koguo gwakorogwo twathiaga kundu kuhana ta paki no ikorogwo ciri covered ku niko twathiaga ya tukagithi tugagika crusade ya thiko ithatu right man Friday Saturday na Sunday ni athungu meguka kana ni agikuyu kana athungu matiguka twina gikuyu no ni moka magicũthĩrĩria tutingi ni nderi andu ni ndigitiga kuina nyimbo cia gikuyu ngeni athungu tondu ndigwiciria kuri muthungu ukaga Kenya akiruta gikuyu nigetha ngenie right kila mtu ashikilie mahali pake so the ministry continued by God's grace wow tondu nidonaga online nidonaga ginya service yes mostly on Sundays rugo ne timande otuko nidoragira ukihunjia na gakenio ni utungata ucio waku and you can remember back in 2019 the twari kuria Mugambo FM nitwakaga show na wetha kamuno na tugakihunjiria andu aingi muno muturire ungi wa personal life kana muturire ungi wa kawaida ukorwo hana atia ucio no ahanie ta wi shattered a little bit right tondu wa mbere ndie na maneuvering tondu ndie na maratathi na mundu tena maratathi ndagi drive na ndagiruta wira so ndarilayaga na arata aria mangindeithia na hii CD ciakwa iria ndendagia ukona ni ndoka online ngauga ni ndendia USB ciakwa ikagurwo ni fans akwa ukona mundu kuma Germany ni agura ni ndengugurira ngina my friend makagurwo uguo gatumirwo na Western Union I survived by that yes for how long will you survive forever until now that I have papers now you have papers I have just worked for 8 months just 8 months and I had to work for 8 months nigetha nyone mugata wa kurehera mwana wako neguo yes hamwe na idwe for the first time na waruino da nyuma ikuhi waruino ni kairitu kega muno kairitu kega muno andu urandia kindu wandia no ngugucambia waruino na mbia ndira mucambia to ni andite muno na ndikaire mwega to kwamba weka interview no riga ndukajambie tweka interview tarito waruino ri ino ni karata kakwa kega muno neguo ni kairitu ngai araheire ga kundutira wira tondu ndina launching ndina ba celebration iroka January mweri 8 na kairitu kaka ne gandeithĩtie muno so ne kairitu gakirathimo and she deserves kuria anything ne kairitu kega of course she's a good girl of course she is tigare mwereiga gwathia ekarehe ngori no ngai no aroka waigego riu ngai waigego we hindu gatiga gutheka we wetiga muico wa mitheko ni umuthi iyo ne yanaga igego ari we ndutere ona ya ngai egwika ngai weka kiundu kimuikie mbere right tareke tambe tuingire riri turi maundu-ini macio ri online gukoretwo kwina maundu maingi definitely andu othe ri na hau no ngwiciria rokira kulipukira wega online social media
kuri nginya andu anga mundu no ahiti ageka kiundu gia githigithanio go kwenda hoke gorokie ni kwenda gorokirie ya kwina mauru makoretwo magithii ku online mathahinga kaumira reke tombe twarie horo rigi mathahinga tondu because that is the time wokire ora ndarutire nguo nguthikiririe ndarutire igoti koguo nawe wahiuhirwo nguo ni igoti thigitha on my behalf because nderoreire on that live video na ngiona mundu warakara ngiona riu nginya mundu riu tiwe ndiroi ndaigua ciugo ciahituka kau ngamba kumaka ukarigwo kari gani what happened tambe tutaririe tondu wagikoretwo kuri ona gitirifu kia maundu makora what happened is this niko imira mundu ureta mathahinga na mathahinga uyu ri by the way ari follower wakwa for a very long time ministry wise through that page yes page yo yakwa ya Tata Essy ya tene iyo ya marecirie hindi ya campaign na ndakorwo na maundu maingi na ni ndonaga comment maundu-ini na nga comment back tondu ona ndikimui tondu ni ndicomentagira arata akwa ingiona ni commentaga oftenly ona nyine ndiri gucomentagira so ni ndamui ta mathahinga ucio riu tondu ni agicomentaga ugo no gwe yitaga kuma tene agicoka riu haha arambirie kuruma andu na kurehaga andu na gutinda akiruma andu ri akiruma andu ekaruma andu ni ona ndarumaga no he hindi arumire andu ngioria kiuria ngicomment ngioria tiriri wanyoike no muthe akeleke andu mamenye mundu ucio ndie ni kianjuragia tondu hau ni hwambiririo cogothi agithia akioya screenshot ya kaundu nda commentire ndaugire atiriri ndoririe muciari ri muciari agikorwo na mwana mwaganu ri muciari ucio toraga mwana wake borithi kana ni kumuhoera muhoyagira ndanyoike muthenya wa muthe ona tutigane na ciana tondu ri tori horo wa your brother etiko kana your sister ungigwa mwana wanyu ni agonyokete hanini he kaire tukaine borwega muno by the way karetwo Cecil kamurangi aiga ate ngai angiona kamurangi kagonyoko kagondoku tikuna unaga ni kurunga rungaga you know nguria atiriri wanyoike muthenya wa muthe your sister angikorwa agika kaundu weird ri na umenye tundu weird ni turu tondu turi giconoko mwana ucio wanyu ri ni borithi ungimutwara kana ni kumuhoera umuhoyagira na ukageria kumutim uria angihota gucenjia thank you no ndungioya mwana ucio wanyu uthi ugaikae mwana wa Njiro witu ni agurukire umopost Facebook uge riu akoragwo koinange ni kwathia kuhura kiria bei you cannot do that gutire muciari ungika uguo so I commented and said gutire muciari ona mwana wake angiuragana ungioya mwana wake mutware borithi in actual fact muciari ucio angihitha mwana ucio muno nigetha ndakanyitwo ni borithi na muciari ucio ndarahitha mwana ucio tondu ni mukenu aramuhitha tondu ni mwana wake amunyitirire amuhoere na kihoyaga ngai mwana wake agacenjia comment yo yakwa mundu ume ucio kana mutumia ucio ri akime screenshot yake mutwara page ine yake akiuga angalieni huyu anatetea hawa watu hii ndio comment yake hivi ndivyo anasema na ukiona akisema hivyo hata yeye ni mmoja wao aragio horo wa sodomy horo wa lesbianism anaragio horo wa sodomy hindi yo ndie no kweri twangania ya sodomy icite agago agaciana ngairiko I remember and me I was not against gukorwo ni turaria twina mathire uhoro wigie mundu rume unginyita mwana tondu gutire mundu ona umwe unginyitanira kiugo kiu no korwo wi muguruki as a parent ro ni ndi muciari above all ni ndi muciari but I just commented on a lighter note tondu uhoro wa guka ku expose andu tondu iyo tutoyekite ri okaga akari uhoro woyo akari uhoro woyo akari uhoro woyo riu agitua tari riu atwikite monanda wa kwanikaga andu riu ni godoragia atiriri muciari ri atwaraga mwana borithi kana atwaraga athia kuhoera mwana kuma hindi o tugituma uthu kihitania akinjariria hau akiuga ati ndironeka onani ri gire ki lele tondu ndiratetera andu aya agicoka kiambia riu kurehe riu muhugurutukanio wa andu aria makorwo mena maundu macio mari river road akoiga atiriri ati nie ri ndarega kuma expose niki na ni ndimoi ndiracokia muthe ndi mutambo-ini njugio mathahinga nie ndiombitwo ni ngai na ndihakitwo ni ngai maguta nigetha ngacambia andu aria mekaga maundu maganu ona Kristo rira arehirwo mutumia mumaraya ndaigana kumutuira aigire uria utari na mehia
na ndaugire uri utari wehia tondu kwahota gukorwo kuri mundu utari wehia no aigire uri utari na mehia tondu mehia ri ni kuinheritwo mainheritagwo ni undu wa Adamu you inherit immediately after conception. Yes, uinheritagwo gatuika mwihia. Jesu akiuga atiriri uri utari na mehia atuike wa mbere guikia ihiga na akeinama thi na gutire mundu wahurie mutumia ucio na mahiga na makiuma na magithi na riria Jesu ainamukire ri mutumia uri ari o hau akimuria atiriri daughter ndamutire mu maraya na mu maraya-ini anyitwo maraya-ini evidence na matigerehe mundu rumia mekura nake o maraya marehe mutumia Jesu akimwira me haria megugutuagira mutumia ucio agicokia my lord matireho akimwira nani thie na ndukanehie ringi tondu ndiokire gutuanira ndokire kuhonokania nie mathahinga njitetwo ni Ngai hunjie horo honokio njitetwo ni Ngai kuhoera andu acio cambagia na nikio itaramakire muthenya uria ndirokire ndiragwita maundu maria ndiragwitire tondu wa mbere no muhaka ingiroire bullet on behalf of my sister ucio wacambitie njaga yake mwana ucio korwo tutina muhoera mwana ucio korwo tutina munyitirira mwana ucio korwo dia divertire irumi njoke numwona ari gwake kwambe kuhora horere tondu hindi iyo wanyuike witu mwana ucio ni arumitwo muno na ngina muthenya umuthi andu aya matwira ni matwendete no matuirie mbica cia waganu thimu-ini ciao na maiga ni matwendete no matitwendete matwendete na miromo so I took bullet on behalf of my sister right tondu hindi iria mundu ucio anjambirie na akinuma ri ndiaririe ni akoretwo numithitie maita meri matatu ndiaririe no riria ekirie mbica ya mwana ucio ya njaga ngiona uyu ni mundu ngina ugituraga mathahinga tigana na biacara cia ngoma wewe murutwo utumitwo kuma hell ndutumitwo ni Ngai ndakuhe content ya gwikira haria tutumitwo ni Ngai utumitwo kuma iherero na ndiragukonorera maithogo ndeja muhuri iu ndire America ndigukuja muhuri na korwo ni we maya maundu maria waragia uke utari na cundo-ini uke wagurite gikuo kiu kia mathahinga uke oni address de Tata Essy twaranirie ngwire atiriri ugo tigo muciari ekaga to ni njui muciari unjire korwo mwana waku wa kairitu kana mwana waku wa kahii angika maundu maria unjire kana no ukene mbica ciake cikianiko social media cia njaga garurira tondu mandiko mariga onawe tondu ni wikaga maundu macio wihithite ri onawe ri mandiko maroiga every time you judge other people whatever they do muthenya uria ugeka maundu macio umenye judgment iria wa majajire mandiko maroiga ni wewe jajire and that time of condemnation and judgment will come na igakorwo iri nduma nene muno muture-ini waku cenjia my brother my sister tondu menyekaga wiyo cenjia tu right wanyuike uhoro uyu wa waganu wa social media ri urekwo ni andu aganu wekwo ni mundu uragana acoka uyo mbica ni mundu mwaganu tondu mundu akioya mbica ya mundu njaga ri ti mundu mwaganu acoka atwarira mundu mwaganu wa social media nigetha anike tondu ni mwaganu nake mundu wa social media mwanikanire nake anikira andu aganu aria marekenya na mbica icio ni mekenagia nacio of course ni maita maiga na dano na andu makiuga atiriri ati hey mimi bora nimeona hiyo latest ile ya brother ndio ni muhe mwire tuandikire kwanza wega muno page ni yakwa hau akiuga mimi bora niliona hiyo burungo nikafurahi sana niliona kitu ya kujifurahishaga nayo mutumia I'm not talking about here see no what these people are doing mara promote pornography na tugacoka tukerwo ni marihagwo mbeca ni thu citu mundu amenya ni athuire wa nyuike akaheana 5,000 wa nyuike anikwo koguo ri o mareka ni tondu ni mararihwo na waya mokaga kwikenia nacio ri nake ngoma agakorwo mareheire material tondu maybe matiguthi na bundles guthi go scroll mone mbica icio social media na kuria gukionago ni ciokire ni ciagiko ni mokire haha it is so bad, it's very wrong but in the same concept tondu no online ni ingihirie maundu maingi muno and people who do that maybe no kirigwo maginaga atia tondu dia waya mbica ya mundu amigirira haria riu ri wateithika naki tariu muthi ri wanyuike wina nguo ndina nguo
nä tå gå thiä må ciä o må ndå gwao athiä arute ngå ici tondå nä tå tindä na nä tå thiginire na twä thambe na gå tirä må rå na njaga yake twä one njaga citå wega må no na twä hake maguta na twä hake na wä one wega njaga yaku wega na arä a meroraga gä cicio nä merore nä hake maguta wega ta atumia tondå twä hakaga maguta nginya å tukå nä getha å rare wä fresh gå tirä må ndå tarä njaga yake tå ranä kä rwo njaga nä kä tå gå thiä må kawa na äkorwo nä må kawa ta å yå gå kå nä kå tå rä Tui Sahara West. Sahara West ri na iko ni Sahara West irake posto haria irugitwo gakima kana mukimo mwega ukoiga ta nengera nyama iria ya iguku kau kaguku kena maguta nyenderia tondu ni gethe kirio no riu njaga ri mundu ara promote waganu in the name of sanitize reke ngwire horo wa sanitization thakame ya muru wa Ngai iyo niyo igongona rira ria sanitize the whole entire world ona tutari to exist thakame ya Jesu. Anybody who is trying to do something that Christ never did ni muruto wa ngoma ndarikia matikuga in other words you know they will still talk of course they even talk when we have not talked matikuga ni uragari go promote maundu maya kana ukagaria thikiriria matingiaga kuga ni drama promote na ni drama support o toria Jesu eragwo Jesu nä gweragwo etagwo ngina ngoma nä kä tondå atåranagia na tax collectors mikora wendete tå gå ka kå condemn å rä a mareka etä kä amonio theri na kå monio honokio nä ndå so aya kå jaji rä ni matingä ndua kä rä itarä atä rä u nyambie gwä ka tao nä getha nyonekane different no I'm gonna stand as Tata Essy and I'm going to say uhoro wa social media kwanekana ti Ngai is not godly mandiko maroiga atä rä rä wanyoike Muriithi atigaga ng'ondu 99 akagire imwe iria yikitie kura riu guku turanekana ni kurehe turarehe imwe kana kumisambia but on the same note Tata Essy tuthi tukiroraga maundu miena yeri of course there's a story she exposed or he exposed I don't know how whoever the case whatever do I mention him mundu exposed wetagwo Matanya let me say it because it was in public domain na mudrumio cio ri agireirwo maundu mangiki andu makiaria muno na we mwenyewe akima publicly akiuga yes I've been into those things na ni recruited in a very bad way so do we still side with these people we don't side listen and listen so good right maundu maganu ni mekagwo na ti hindi mambia mambirio hindi ya Sodom na Gomora even before then hindi iria Nuhu akire thabina maundu macio no mekagwo tutingĩnyitania na waganu tondu iyo tio ministry ya tuhetwo ni Ngai right at the same time tutingĩoka kwaria uhoro wa waganu wa andu aria angi na turi aganu. Are you getting my point? Right. That's now where I am. Ndimwihia. Ni Esther Muthoni because I ndina mwiri utari uracenjio. Uyo mwiri riro gacenjio wanyoike ri niguo mehia magathira. Tuheo mwiri itagwo immortal body. Very good. We have the mortal body right now. Mwiri uria wihagia. No na aria manikanaga ri ona manikana andu aria mathiaga makiumbanaga ri ona o makorwo maumite kumbana ni kuria tutoi. Niguo. So tutingitua ithuĩ turi nyamenya ithuĩ tumenyagira andu maundu maria mangi tondu ni uĩ anyoike ni areka ugoka kwanika wanyoike kwa hiyo utangioka kwianika na nayo ni umbanaga so we are pretending like we are holier than thou yet we know mitugo itugira ni mibuthu gukira andu aria turanika very true tikuga koguo ri tikuga ni turanyitania na mehia wanyoike I'm just asking people to mind their own business tondu ariri muthenya wa muthi he mundu urehia handu mukawa ehithite nawe he handu guthii wihie differently tikuka mehia moria ora expose wo make ni mamutheruko maku ni makarange let's be like Christ korwo Kristo wa Ngai eguku muhuro wa riũa ri angika atia na andu acio Jesu agiokerwo atire na ni hindi ya social media agirwo ri andu atone mekete o uri mwathani ri urenda tumeke atia kana ungitu atia ureciria Jesu agiuga maniko so it doesn't mean nego support the support because kirita ra support ri ni uranika ciana ciene niki na mena family arafu ri andu aya ri tigo kena makenaga tondu mena weaknesses wanyoike wituma Ngai nie mani ndi na arata ingi muno mena maonje macio
na ingĩ nĩ arĩa ngucĩtie in the kingdom. Mũndũ agoka inbox-inĩ yakwa kanjĩra Tata, nataka unisaidie. Kwanja ngina arome nina roho ya masturbation. Ngamwĩra nataka unifuate kwa makini sana. Kwa sababu ukinifuata kwa makini hautakuwa na roho ya masturbation tena. Akaja nitasaidika aje auntie. Ngamwĩra point number 1. If you want to stay away from masturbation, no mũhaka cenjie meciria maku. No mũhaka cenjie maũndũ marĩa ũrĩonaga TV-inĩ. No mũhaka cenjie kĩrĩa maũndũ marĩa ũrĩaragia. No mũhaka cenjie rĩrĩ nĩkĩ ũrĩkaga daily. Tondũ kĩrĩa wĩkaga daily nĩkĩo gĩtũmaga ũigue thuti. Na mwĩrĩ ũreke ngwĩre Wanyuike witũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ ng'aragu yaguo. Ya ndũire. Ng'aragu ya ũndũire nĩ ng'aragu ya ũndũire na ninagwo na ũndũire. Tere yarĩ na Israeli. My friend, ninagwo na ũndũire. Ĩyo ndĩhoyagĩrwo atĩ I rebuke dry spell. I rebuke icio nĩ ndaimono. O tondũ ũtangĩrebuke ng'aragu ya nda. Ndũngĩrebuke ng'aragu ya dry spell. So ũhoro ũcio wa ũka kwanĩkana rĩ no mũhaka tũmenyage nĩkĩ tũreka. Nĩguo. Yeah. It's not funny. It's not funny at all. Yeah. Ati ukae ujire gwirage mutugatirinde na dry spell na kemia dry spell ati riu ndimete ati mundu ajire atirire ati ndina roho wa masturbation hoera ni ndikwamba gukuhoera kwamba guguteithia uri guteithika na andu aria othe manekore othe ndanamira to ndimeraga uotagi gibindi kia mundu witagwo Dr. Abel Damina, my father in the spirit. Uthio muthikiririe no mutwe murata waku YouTube channel witikira bando ciaku ciothe ithiragire channel-ini iyo. Mundu ucio gukunia Kristo no na akumenyithia wewe thiini wa Kristo akumenyithia wewe wamenya value uria we nayo na kirio kuite thiini waku urithia koya moko maku guthie kwihutia ukaririkana nguite Kristo ugatiga na ukoya kirikaniro gathoma kana ugatinda wikirite gloves mo ona tiga uguo uririkanaga tu in you. Listen, ora toro glove no ina uriruta wenda no ke ngwire ng'aragu ya unduire ne unduire na gutiri undu ngiko message and even if you fake ugo fake ndagika nini thathi tacio tukukirio gugutha guthuo niyo yaragurago tiga saitani tiga coke gwita maundu macio saitani ni nature. It's nature. Orio hutaga ukarota ukiria irio tuku no guo ng'aragu ya unduire koragwo wona wahutia mwiri waku wage kuwika service uria yagio no gwikwo service mama o maitoka ngethe o maitoka ngethe no ugukorwo ni kiundu kiu wikore we na kairitu utaramenya ngina ni kana ni kamuthungu kana ni kamusudanist agikunyotora atuko and you have nothing to do uti undu gwika kiri mwiri urenda reke ngurie ungikorwo wi muhutu ri Wanyuike ri uriaga naki na kanua. Thank you. Ng'aragu ya unduire riagwo naki ungirota ri ona kanua ndonahĩtia by the way acio no maendeleo atiriri ng'aragu ya unduire ri nĩ tũraiguithania atiriri ng'aragu yo nayo ri ndihoyagirwo na ndĩrĩagwo na iniũrũ matũ nĩ makũigua maniũrũ nĩ magũ-smell kanua nĩ gakũrĩa maitho nĩ makuona na kũrathi ũguo maũndũ mothe Ngai athire abandĩkĩte na mena answers ciacio gĩkĩ kitimizagwo nĩ gĩkĩ gitimizagwo nĩ gĩkĩ na you cannot change it. Right. So na ndora maiga atĩ nĩ saitani maceragira magacoka magekona nĩ maganire ri ti saitani nĩ tondũ pastors aitũ nao nĩ kwaga kũmenya ũhoro wa ma wa mwathani ri makaga kũmenya ũhoro mwega wa mwathani maiga nĩ spiritual husband. Mwathani Jesu hekiria acokiria kĩũria atĩrĩrĩ on that point. Right. Turenda gukuria atiriri hari na mutumia wahikitio kwari na arume mugwanja mahikirie mutumia umwe uyu akua akoyo ni uyu ungi uyu akua akana ciothe ni brothers riu makiuria Jesu atiriri muthenya wa muthia ri mutumia agakorwo mutumia wao Jesu amacokiria kimera muthenya wa muthia gutigakona kihiko. There is no marriage in heaven. There is nothing like spiritual husband. Kono ni kuri spiritual husband ni kugire spiritual career wife na ni kugikira spiritual children. But you know from maybe the perspective and I bet to be corrected. Sure. Ni dana igwadu makiaria maundu maya makugatiriri ni ngomete ndigura mundu ka ekania nani in spirit na ndokira ndakora ni ma nginya muhomere uria ndina on at spirit. If people could know ndirori atiriri Wanyuike ni maita maigana wana roto ki drive gari ni rimwe kayo gotaka na ngoma ya gari spiritual uthi na ngoma ya gari etwarithagia gari muturine waku. Why is it that unduire niguo ngoma ndure wanarota maita maigana ukirogota mbeca the Wanyuike ndanarota
ucio ni spiritual witch wa kurehagira mbeca kiroto-ini urega ukomithia ngoma ya korogota mbeca ndiki. You know, let's be real and like real. Let's be real. Twari horo wa iroto. Tondu wanaroto kirogota mbeca ri, is it demon? No ikire hekaga ri uthio gakora ati abocoke kiuria giako muthi nike go interview. Waroto kirogota mbeca ri ni ngoma. Ti ngoma tondu riri mbeca gutire mundu tendete mbeca. Warota na unduire ri no utakoragwo na giko kia unduire. Tondu ingienda mundu uyu uroka gukomana ni riri itareigua ri okay in the real sense. Okay in the real sense na nduratumira hakiri ciaku na maguthiurukirie una ndurahikania. Utindo kinyotia mwiri. No ndungihikania hinda ritakinyite. Can I tell you something? Let me tell you something about the body. Mwiri ri ukoragwo ukiruta wira na a lot of things in your body. Right. Taro for now ungirira niki kiumaga ni maithori. Naki kingi na kimira. Thank you. Gutire hindi ungirira wage kuma maithori na kimira. Gukorwo ndeto yo irekekana kuria ati ni gukorire ati nga ni ugerirwo ngero ati ukuriraga wakorwo ni ngero ukugeragwo ndu waigwa ngano ta icio no ngari icio nicio citao cia ngoma. Riria wana koma ukarota ugithie gwiteithia hau ni uhoro ukiriire tondu turandengi mundu mathuki kana tubange githomo giki kia hindi ngi tondu no ri ironeka ta gutuika seminar you know no tubange riri githomo nikaguo ni nguona uguo reke tubange githomo giki tondu ndaigua ndiki na wanda na tondu na mahinda mengi magwikaikara guku ri we can do several episodes. We can do that. Yes, we can do that. Tondu andu aya ri tuka tumabundithie no muhaka na riu ngugwetha na njethe riu mundu ungi urauga spiritual husband na we urauga ni nature. Ndingienda mundu ungi uguka kwaria ta kuhuhania. Ti kuhuhania. Tondu eguka ni spiritual husband na ni eguconoka ndambia ku reveal to spiritual husband. No ni akumenya. Kama menyere mutandaoni ukira guka kumuconora. Ni njuga atiriri ni handu thi unjonore ri ndeithia privately. Right. Tondu kaingi ona ungiaria na mundu ta ucio ri most of the time ni twaragia na andu ri ukaigua akwira ngai anga ni ma. Akanema taru he mutungatiri twaririe nake akinjira nyireke ngwire ndigeka na deliverance ringi ni ngorogo ndi murwaru hakiri njikaga deliverance niki why because we sat down and spoke twaririe tukiaria kirigwo nikiekaga muno ngina kigwe mwana muno tondu anyitete ngai uri atari so uyu nake wa spiritual husband ri eguka eihurie thakame ehiuhe no menya ri uretetera ngina mundu ni ahiuhagirwo tondu urageria guikia mbuthe ndirakinyira kiria tugwika ri githomo kiu ri reke tombe tukio with hold mwiroreri ni tuguka na kiuge part 2 ya this session nigetha tuke tukianda in fact tugoka na mutuke na mutungatiri ugatutwara kiugo-ini right nigetha riri atutware kimandiko nigetha andu ngai makurwo. That is the point. Yes ucio ru no gituteithia tugukinyite he mathaa hinga na riu horo ucio ni turikirie ucio ni twari horo ucio twamoya ya time ningi muno na ndariheire advert but the same tukodaga kwari horo ucio tondu ndu makorirwo magika ati of course na ni ndaririe arata akwa na fans akwa ngimera ria maraturio ni ndamera very sorry tondu tutihanaine ngoro kwi mundu waiguira ai tata ndangia tana kono kwanja we he handu wetanire njegeke ya ngoma na riu njegeke ya ngoma yarakaragia andu niki na ngoma ni ngoma mukamwatetagira ngoma kamuikaire atia ithu tio nginya kana ni handu ha murakare ngirakara muge kwanja ngome kwanja murakare ni uria ngoma kwa mutindikite ni ne rere dio ka ngoma ria njegeke imagine njegeke ya ngoma tende wa athiru kuri andu marakara riu urarakara ni tondu ngoma ni ero na njegeke na ti brother yaku na ngoma ni saitani thina wokiria atiriri tondu he mundu erire atiriri athia gacone njegeke ya ngoma ni kundakaria ungia babisa ya sister. You have a sister. Listen, you have a sister. Wanyuke witu. You have a mother. Uri wathire thibitari thieta githi guguciara. Mutumia ucio tangienda no njaga ni mundu. Wacoka waya njaga ya mundu muka wa mianika. Ngwa ukwiro thi gacone njegeke ya ngoma niki. Niki kingi kuhe we tiga njegeke ya ngoma. Kana maru. One. Kana maru. You see? But I did not feel good. No nyende andu mamenye I did not enjoy that. Tondu na makirora video nimo ni ndarakarite muno on behalf ya mwana ucio na ngira andu akwa biu othe ngimera I am really sorry na nigetha witikie ngoma ni endetwo video yakwa ya sorry ndiathire muno ndiathire viral ino ya gucona njegeke ngoma ino ya ngoma ri niyo yathire viral niki tondu mandiko maroiga andu ni makenda nduma gukira utheri when I apologized tondu mandiko moigaga ni wega kuheranira
when I apologized, it didn't go viral. Right. Why? Tonda ngoma. At the end of the day, Nedamera, you know what? I did something wrong. I'm sorry. Forgive me. Right. It didn't go viral. Torodo medago promote zaitani. Anyway, nigwa githiri oguo na Ngai no egukireka maundu maikare na Ngai agika maundu mega na kirathima kairitu kau. Yeah, I know. Na she's a good personally she's my good friend. I love her so much. Na tuthomaga na tamaka kairitu kau ni ndiko in a personal level. Really? I've never met Mary. You meet her. She's a good I know girl. I wish she has a beautiful soul. I will. You love the time you meet her. You know, we are parents. Right. Before anything we are parents. Na ndina kairetu imagine kairetu gakwa ngirorera njaga ya mwana ungi na ndina mwana wa muiretu. That was very sad. Tareke riu tukimenya the you are here in Kenya no riu ujareiri githogo kia America. Kenya, I know. We don't even say Kenya. We don't even say Kenya. We just say Kenya. You just say Kenya. Kenya. Gogo riu ithuĩ nginya tutari twathie handu Katare joka. Katare joka. Kenya. Katare joka. What are we expecting from you? Oh yeah. Dena nyimbo daini America and I would love to do the videos. Right. There's one song that I love so much. Nyinete gaigatiriri. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri na nĩ ciaherithagio ciarĩ na mĩtangĩko ũkĩririkana we Ngai wa ciĩranĩro Ngai wa Iburahĩmu ũkĩmaruta kuo kuma kĩambĩrĩria wetagwo Ngai o nginya ũmũthĩ ũretwo Ngai ona rũciũ ũgetwo Ngai Ngai hĩndĩ ciothe tene na tene. That is one of my songs ndĩrenda gwĩka video and I have 2 albums itekĩte video at all. So follow me, subscribe to my channel for more new videos for the songs that I did in America. And of course I would love to do another album before I leave. Tono nyendete muno recordings cia Kenya more than cia America. Right. Yeah, todo iria no citona andu aitu kou no ne kuhaso marahaso muno. But I would love to go to a studio riu guku nyine rwimbo rungiri guku. Right. Jamuhuri. Kogo riu twina tukiena expectation yuta mafans yaku tutara maundu maingi muno. Of course. We love you so much na nitugwihoka maundu nimegukiagira. And of course mweri inyanya wa January tugakorwo Kahawa West. That's the second Sunday I guess. Yeah, that's the second Sunday. Tugakorwo mweri kenda mweri nyanya wa January. Kuhura priesthood kwa Bishop JJ niko tugakorwo. No geithia aratere atatu. You can do that. I would love to say hello to my sister etagwo Esther kana Essy ribs ari mwana wa Ciaro. That's a very good friend of mine. No she know here kiande gya kuririra kajira, you know what girl, tutanaga boo. You know what boo? Keep on doing what you're doing. Boo, yeah. That's my boo. Keep on doing what you're doing, boo. You're okay. You got me. I got your back. So she's a very good lady, a very sister that I never had. Yeah, and then I would love to say hello to my sister Destiny. Then I'm with mwanata wako nake wetagwo Destiny. Kona ko she know Destiny. Victory. Victory, she's I know. So Destiny, hello. Essy, hello. Essy no mwire tuge wale dugata ya Ngai meneno ya banana na ke Ngai tone amutwarire America. Na Ngai yake ruke kama maundu manene. I have so many people that I can mention. Akina Wangezi and kwena wa baba kethe wa baba kugwitwo geithia mubaba wa mwei kethe mubaba. Oh my word, give you my brother. Let me just say hello to my brother, my our last brother. Kama upa na PK Apostle PK uri okoretwo ari ndereba wako guku America guku Kenya ati America taigua so ni ngoretwo
nä ngoretwo ngenete muno nä tondå wa mwana ũcio witũ nä å rä a Ngai witũ akoretwo akĩmũhũthĩra ũhoro-inĩ wa kũhunjia ũhoro mwega wa muoyo coke ngeithie kairĩtu gakwa karĩa gatũmire njĩtwo mũtumia getagwo Janet Wangari gatĩtwo mami witũ na my auntie we ũrĩa wenjetereire wĩ Naikuru right now roria Christmas ĩgũkinya rĩ njũke ina tũitũ karĩanĩra nake mami she's my mother tondũ my mom nĩ apacire etagwo Wambui na my cousins othe kũrĩ gũndũ othe maroma na my aunties othe tondũ rĩu ndikwenda haro rĩ ndamũgeithia inyuothe na ciana citũ Wambui witũ Michael witũ Susan witũ yes ore abu gwetire wa mbere na gwete Esther ngenyendete muno my friend now from here from Jamhuri etagwo Esther kana Pastor Esther mutumia wa Edward Kihato ariwe mutungatiri munene kana Dr. Edward Kihato wa CFF. That's nice. Tutanaumira ri Kenya bediga na abu ucio ni tukwari icio thutha icio ni tukwaria baadaye kore dabu nguga atiriri na cianda igiri no akuhe kiu kingi She's generous. I know. Tata hutiria maybe one or two choruses cia nyimbo ciaku ciana haria gabere iria ingi moe tutanakorwo tukiumira. Sure, rwimbo rwa mbere ngogoca Ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Amen. Aria reke producer wakwa reka producer niki let's continue tuthira mbere haya rwimbo rũngĩ nĩ thũ ciana thikĩrĩra ikoiga ndigĩtoria nowe mwathani wakwa wanandũĩrĩra guoko gwaku baba kũrĩ igũrũ rĩakwa niĩ ndĩ makĩria ma atũria nyitagĩrĩra nyitagĩrĩra mwathani wakwa niĩ ndigĩtoria itarĩ nawe na warũ-inĩ he rwĩmbo endete mũno Ngai wĩtagwo Ngai wĩtagwo Ngai wĩtagwo Ngai haya ngũkinyia hau tacokera rwa Ngai ndakoinamĩrĩra Ngai ũtahotagwo ndakoinamĩrĩra Ngai ũtahotagwo ndakoinamĩrĩra mũmbi wa thĩ na igũrũ ndakoinamĩrĩra mũmbi wa thĩ na igũrũ Ngai wĩtagwo Ngai wĩtagwo Ngai wĩtagwo Ngai kwĩna andũ marani watch muthenya wa ũmũthĩ hena mũtungatĩri mũrata wakwa kuma mwena wa Massachusetts etagwo Pastor Mungai right a very good friend of ours. You remember him? I know. Yeah. He's one of my fans. Afuataga interview ciakwa ciothe. Na riu ni uru muno kwaga kumugeithia. Yes. Dokimere kimageithio kimeraga mani subscribe. Ma subscribe rai mampendo uyu mareke ndigire andu maheagwo mahua me muoyo. Very true. Ohoro cio wokaga go support riria tuthurukire. Wa subscribe ndathie na ndiga post kindu kingima. So let's come and celebrate this dude right here. So o subscribe thĩinĩ wa channel yaku ĩtagwo atĩa Wanyuike wa Mugure official majina zote Wanyuike wa Mugure Wanyuike wa Mugure Mugure nĩ ndĩndĩ yaku kana nĩ mami wanyu Mugure nĩ mũtumia wa baba nĩ ndĩndĩ ya baba wanyu bas ĩrĩa gũciarire nĩ mami mwĩngĩ na ndĩmwendete mũno
Iga namba ya kire ngari tena namba ya muici. Exactly. Abia mundu anahota gukorwo hani arona kire gi potential husband. Ki potential husband. Ki potential husband. Anyway, mo go subscribe to promote gi potential husband giki. I know. You never know gukorwo nawe wa ugoka gukore nekio ki husband. Imagine. Ni mwabarare hamwe. Subscribe. Ona kone thiko imwe. Anyway, so I'm happy and I'm so glad. Right. Nijui ni nyitirwo ni andu aige muno, Pastor Lilian Young, Apostle PK, Edith, na Waroino, na my cousin etagwo Fita, right, and mundu gwitwo Charity Dongo. And we have so many people, kina Frank, right, kina Ken Philos, so many people, kina Eric Monene, right, Melody Disho, so many, my good friends. Right. May the Lord continue doing them great. Amen. Thank you so much for coming. You're welcome. Even for honoring my invitation. Yes, sir. Despite your busy schedules, right, you've found time for me. God bless you so much. Na event yaku nitugoka mweri inyanya kora priest kwa January kora kwa pastor Bishop JJ Bishop, yes, nitugoka muno makeria ngiya kurathime nitukohere maundu mega and you enjoy your time here in Jamhuri. Oikara hida rigana atia goikara Jamhuri gina January ethire January gainoka gitu America gai wanyuike ndiga atia niko gainoka ku gwitu America nyau we mwathani we utumaga andu mathie kwene na magakwigwatira ndahoyo radio ndeithi no muhako guka imagine mundu aciarirwo githura 44 akiuga kwa America tamaka ne ati ukaheo kandikitwo permanent residence. Imagine no ngai ungika ndirekire guo hwaĩ ndonire andu makiuga ati ni twainukia gikombe kia Argentina na ndio mundu enduberi na ndukagirie kunuma tondu nduberi ni kuo gwitu nduberi ni kuo kwanyu you know ngai nĩ oĩ tũkinyanĩria na maũndũ nĩ mekwagira right so njokerie mwĩroreri ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mothe nyuma na Tata Essy na nĩ ani promise for the time she'll be here nĩ tũgũkorwo tũgĩka nake several programs. She is very rich in content ũngĩtũteithia tondũ wa Ngai. I'm certain sure about that koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩũka haha several times na Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. We wakorwo ũgĩtũbuata kũhĩtũkĩra page ya Wanyika wa Mũgũre na Mũrori TV, make sure you subscribe. If you have any question nĩ tondũ wa the next episode we'll have no uthi hau thĩinĩ wa comment section na wandike kĩũria gĩaku and definitely tũgakĩhandle wega na nĩ njũĩ maũndũ megũkorwo makĩrĩ mega. Na ndĩna mĩcemanio ndĩreka every Thursday kuma thaa 10 nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ harĩa Blue Springs. Ndĩracemania na fans akwa na andũ arĩa manyendete nĩgetha mandeithie gũthondeka ũhoro wa mũcemanio ũcio wa mweri inyanya. So everybody who loves me, let's just meet every Thursday kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara ya hwaĩ-inĩ. On that note, no nyende hihi maybe kwĩna mũndũ ũkorwo akĩenda gũka in those meetings mangĩhota ku access atia that meeting. Mĩcemanio harĩa Blue Springs Hotel ni along Thika Road wahĩtũka Mountain Mall. Blue Springs ĩkoragwo ĩrĩ o hau hihi ũngĩenda gũka rĩ Tata Essy give us the way. Blue Springs rĩ kana mũndũ ũngĩenda partner in any way to support the event every other way. Ona tũngĩkĩheane namba ya thimũ tondũ kũrĩ andũ me America mangĩenda nginya gũkĩndũmĩra o wagatũĩ mandũmĩre we ti ĩmwe acio matitũmaga ĩmwe aca nĩ ũramacambia acio matũmaga kuma 10,000. I know they are good friends of mine. Nĩ namba yakwa ndĩretha tondũ ndĩna namba njerũ nĩyo ndĩretha haha wĩnayo good let me check if I have it. Iyo niyo ya M-Pesa na ikumira ritwa ria my brother Patrick Kamau. Iyo niyo igienda money support nayo nigetha ngie na ngona kiega riu rigwa maundu maria winamo reke producer negereria producer ndũrehe thimũ yake kana tũgũbuta wĩra tũtingĩmũbuta tondũ rĩrĩ bas tũramũbuta toyagwo nũ 0795 yes 102 yes 0795 10 weta 10 20 39. Of course niwe raikoroka hau uguo ramiona na ekuma ritwara riko Patrick Kamau. Yes, thank you so much ukorwo support Tata Essy. Right, God bless you so much. Ena ministry na ena ministry jaga ministry dathime despite the many challenges iria tucemanagia nacio along the way iria itangiaga
Ngai witũ no egũtũrathima na niĩ ngwendithĩria wĩroreri mwega thengi nĩ gũtwĩrorera thengi nĩ gũtwenda thengi nĩ gũsupportaga content iria tũrehaga Ngai witũ agathiĩ na mbere na gũkũrathima tũgagĩcemania kũrĩa kwa JJ kũrĩa mweri 8 na nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho na kwĩna andũ aingĩ mũno megũkũ a diaspora no mere arĩa megũkorwo makĩrĩ gũkũ within that time ndacemania na andũ aingĩ mũno kũrĩa Sahara West a diaspora kuma kũrĩa Ciaro arĩa megũkorwo megũkũ magakorwo magĩũka etiguo no ya ndĩrona mũtiũke na maihũrĩte gũkũ please mũgoka kwa Bishop JJ mũke mũrũgame na kairĩtu kanyu rĩu gaka nĩ kanyu rĩu gaka he rwĩmbo ndainaga rwa media ya Njoki wĩrĩga kũhurũka Njoki wa ndegwa ndainaga ka advert kau ngaiga gaka nĩ gaitũ tikarĩa mwarumagĩrwo gaka gaitũ gwĩciarĩra na tondũ gaka nĩ kanyu Americans arĩa inyuothe mwĩ gũkũ please support me come on the 8th nĩgetha tũkaigua wega. Thank you. God bless you so much. Thank you. Mũrarĩria gĩthũkinyia hau tondũ na nginya mathaa nĩ gũtukire actually na no tũreithie gũkama na nĩ ndĩtigĩrĩte Nduma kuma rĩrĩa ndaimire gũkũ mĩaka 13 ndirĩ ndona Nduma gũkũ twendete maũndũ ma unachoma mtu wangu gũkũ Nduma ndĩrĩ thĩna mũrarĩ nĩ ngatho ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria o rĩngĩ nĩ tondũ wa kwĩrorera hihi ũgĩkorwo wĩna interview ũngĩenda gũkorwo ũgĩshare no ũkorwo umĩte diaspora rĩngĩ wenda gũka gũshare experience yaku ta Tata Essy maybe you can contact us namba citũ ci hau ya Mrori TV hau ũguo yakwa nĩ 0799 36 75 89 kora Facebook Wanyiko Mugure official. Of course. Exactly. Until next time, see you. Bye bye. Bye bye. Adios. Bye.